no kire kihonia atiriri twendaga mundu wothe akorwo akinyitira mugunda he kindu kimwe Kamau gukwira wigie migunda ni ndi mugikuyu na mugikuyu migunda nitayathirire thiini wa Gikuyu thiini wa guku gwithu Gikuyu na mugunda noyo igairwo ngitigira mwana waku koguo mundu ucio wi Nyandarua ri twina mugunda angirima mundu ucio wi Gitengera ri twina mugunda angiaka mucii nake nyumba cia biashara mundu ucio wi thiini wa Nairobi ri twina mugunda ta haria Rwai na Nairobi county ukona atiriri kuma Rwai nginya Nairobi ri ni kindu kilomita 30 koguo mundu ucio no ahote guthi ake mucii wake na aroke wira ruciini hawara kundu ta haria mai mahiu ri ni turarora tukona atiriri riria mutongoria wa bururi ecirire ro guthuthuria ro SGR ri eciragia uguo nigetha ateithie mundu nigetha mundu akorwo haria mai mahiu ri ni aka kanyumba ka biashara lu aka kanyumba ka biashara ri we nawe wamuteithia ate ni nenda amuteithia kumwe mugunda we haria mai mahiu uria ngiuka kanyumba ciake cia biashara koguo twiciragia na njira tofauti tugeciria horo wa mucio tugeciria uhoro wa mundu ngena nyumba ya biashara na tugacoka tugeciria uhoro wa mundu kwenda gwika urimi na tugacoka tugeciria mundu kwenda gutigia ciana ciake igai na nikio rĩu ngĩkwĩra atĩ nikio tũrageria gũkava almost miena mĩingĩ nigetha tũkauge atĩrĩrĩ niĩ nĩndatigirwo nja arabu ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda ũmenye nĩ atĩ kũrĩ andũ tofauti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ kana thĩinĩ wa thĩ ĩno itũ twambĩirwo nĩ Ngai witũ andũ arĩa tofauti na njĩra ya rĩrĩ mundu no akwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndingĩenda kũinvest matha-inĩ ingĩenda gũcoka gwitũ ũngĩenda kwĩra atĩ niĩ ndingĩenda gũthiĩ kamba-inĩ ingĩenda gũcoka gwitũ so nĩ twĩcirie kaũndũ ta karĩkũ kaũndũ ta kau nigetha tũgakorwo mũndũ wothe ti mũndũ ahingĩrwo wahingĩrĩrio na nja wow nĩ kĩndũ tũnjega makĩria ũkĩrora ũrorete andũ othe nĩ ũrakorwo ũkĩmarora na mũndũ preference yake tondũ niĩ no njuke ngwĩre ndendaga kũrĩmaga na gakĩona nĩ mũkoretwo mũkĩrora ndeto ĩyo wega makĩria nĩ gũkorwo gũkorwo mũndũ akĩigua nĩ iganĩrĩte mĩgũnda-inĩ yanyu na akorwo ikĩũria marĩhi manyu makoragwo mahana atĩ korwo mũkorwo mũbacĩrĩire mũgũri wanyu na njĩra ĩrĩkũ ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wa mbere nĩ ngũkwĩra atĩ tarĩki 30 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ ũrĩa andũ metaga top score awards nĩ matũheire ngerenwa ya gũkorwo the best company in subdivision of lands in the entire country na ngerenwa ĩyo rĩ ndiokire na ũhũthũ nĩ ũthuthuria mekĩte ũthuthuria tondũ wa rĩrĩ mĩgũnda itũ yothe kũrĩa yarũmarĩ twĩraga mũndũ arĩhe 10%. Koguo mũgũnda ũyũ wa milioni ĩmwe ũrĩa ciringi 100,000 mũgũnda wa 500,000 ũrĩa ciringi 50,000 balance ĩno ĩngĩ rĩ tũgagũ spreadera ithuĩ tũtigũkwĩra tũrĩhe 30% kana ũrĩhe 50%. nĩ tuonete andũ mareraragĩrĩra 30% rĩha 50%. ithuĩ tũtikaga ũguo na tũgagũ spreadera balance ĩno yaku rĩ nĩ tũkũragia atĩrĩrĩ no wega ũke wabici gwitũ tondũ wambe menye atĩrĩrĩ mbeca rĩ na mĩonere ya mbeca nĩ tofauti. Tarĩu he mũndũ ndĩronaga wa bodaboda oete mũgũnda kũrĩa gwitũ Mwea tondũ twĩna mũgũnda Mwea mũndũ ũcio arĩhaga ciringi 1,000 o mũthenya. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ wa accommodate mũndũ ũrĩa wa thĩ biũ na wahota gũaccommodate mũndũ ũyũ wa gatagatĩ na mũndũ ũyũ wa igũrũ hau no andũ aingĩ tũranagĩrwo. So marĩhi maitũ no tuge nĩ the most pocket friendly is na ngoro ikiuria atĩrĩrĩ nĩ ndarĩha ĩyo 10% na ici ciatigara rĩ mũkoragwo mũkĩgayana atĩa na niĩ ndĩragũra atĩ ndarĩha 10% rĩ balance kũrĩha atĩa ndigagĩkorwo ngĩigua ndĩ overstretched kana ningĩ ndigothe mũrakĩndengeria mahenya mũno kĩmũhuko tondũ no mũkĩnjire angĩrĩhaga ndarĩha 10% ngĩrĩhaga 50 o mũthenya na rĩngĩ ndiragĩciona na ũrĩa mwĩrore witũ nĩ ndarĩha 10% ici ingĩ ciatigara rĩ mũiguanagĩra atĩa na mũgũri nĩgetha ahote gũkorwo comfortable marĩhi-inĩ. Thank you Mwana Kamau. Warĩkia kũrĩha 10% balance ĩyo no to be spread not to be spread mĩeri 3 not to be spread mwaka na nĩ tũkinyaga handũ tũga spread makĩria ma mwaka so koguo rĩ tũrakũhe ihinda rĩega biũ
taru mukunda wa milioni imwe wale 10% icio ni ngirigana balance to spread na mukombo ni ukinyaga handu ukona atiriri mweri utikuhota kuriha na tikwenda gwaku kuremwo ni kuriha no wakinya handu ta hau uka wabici witu ikarage tunanireke jomo tuga andu matirwaga niguo andu matirwaga wakerere wareke kuriha 10% iyo bona Kamau ithuĩ nĩ tũkorwo tũhete mũndũ rũtha athirie mũgũnda wake na njoka ona ũkĩrora kwanza mũgũnda ũcio gĩtũmi nĩ gĩkĩ mũndũ ũyũ atĩkĩra kũrĩha 10% ũcio nĩ mũrata wa comfort home na mũrata wa comfort home nĩ kuga atĩrĩ mũrata waku rĩ ĩtonginya ũkĩmũtuge niguo na kũmũtuga rĩ no nginya mũmenyerere koguo tũrenda mũndũ ũcio arĩkia kũrĩha 10% ũka kambuni ikarathĩ tunanire njũng'wa na nigetha rĩu ambe eke atĩ tũmũspreadere balance then ũngĩrĩha 10% tarĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa ithaa rĩmwe angĩkorwo nĩ ũkũhota thiĩ ũgũre itingĩ thiĩ ũgũre waya cagia nake makwenjere kĩoro mũgũnda ũcio nĩ waku watũmĩrwo ga gũtunya warĩkia kũrĩha 30% ya mbeca iria tũkũiguithanĩirie nĩtũkwete thutha wake gwaka mũciĩ yes so koguo rĩ ndũngiuga andũ arĩa makwatĩrĩirie hatirĩ andũ makwatĩrĩirie in fact andũ acio no gũteithia magũteithia niguo na ndakorwo ngĩrĩha rĩngĩ 10% na nĩ ndairiga ndathiĩ ũguo ndakorwo ningĩ nĩ ndarĩha yakinyia 30% na ndambia gwaka mũthingi wakwa nĩ ingĩthiĩ ũguo nĩmererwo hathiaga atĩa nĩguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mererwo nĩguo na kũremererwo rĩ ti kuga ndũgokĩra tondũ kũu nĩ ta kũgwa ndũngiuga nĩ gũtũra atĩ wĩ ndoro-inĩ atĩ wetereire itũũra rĩũka rĩgũkĩrie nĩguo ũngĩremererwo nginya andũ ta hau ũkatunanĩre njũng'wa ũkatunanĩre njũng'wa nĩguo na ũkatunanĩre njũng'wa no tũkwĩiguithania nĩguo wow ũguo hatirĩ handũ ĩrĩkinya atĩ ũkore atĩ customer witũ nĩ arakinya handũ aratunywo in fact ithuĩ tũkoretwo twĩ biacara-inĩ ĩno mĩaka 13 na no nyende mũndũ wanagia cira tũcemanie wabici rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ gũtirĩ wow nĩ akĩrĩte njega makĩria na ngorwo ngĩũria ũndũ ũngĩ wa ũkĩgiĩ marĩhi na ngorwo ngĩũria hihi nĩ ndakorwo ngĩrĩkia na ndarĩkia nĩ ndakĩrĩkia mbeca ona rĩngĩ tuge manyaga handũ hanyihirie kahinda karĩa tũraheanĩte taitũ ndini nayo ĩingĩraga tondũ tugaga mũgũnda nĩ taitũ ndini yanyu ĩkoragwo ĩhana atĩa na mĩonere ya taitũ ndini mĩonere ya taitũ ndini tũgũgũteithia ithuĩ tũgũgũteithia kũmĩona so koguo wakinya nĩ mĩonere ya taitũ ndini warĩkia kũrĩha mũgũnda waku rĩ immediately twanjagia process ya gũtransfer taitũ ndini na ithuĩ ũndũ ũngĩ ngwenda gũclarify mĩgũnda itũ yothe project citũ ciothe project state buroti 3,000 makĩria ma 3,000 gũtirĩ buroti ona ĩmwe tũgwete loan bengi tũgathiĩ kũgũra koguo gũtirĩ taitũ itũ ona ĩmwe charged tondũ mũndũ auga atĩrĩ maranjĩra ndĩgeka hora tondũ tũtoĩguo aca ithuĩ tũkorwo tũhana koguo ingĩrĩha mũgũnda na ndĩkia hau nĩ nguona taitũ yaku nĩ ũkuona taitũ yaku in fact nĩtũheanĩte taitũ makĩria ma 2,000 yes wow nĩ akĩrĩte njega na tũgĩthiĩ gũkorwo ngĩkĩrora atĩrĩrĩ nĩ tũcokerera haha hakĩgiĩ marĩhi ndarĩha icio 30 na ndaigua ndakinya mũico harĩa ndĩrerĩgĩrĩire tũbĩte rĩngĩ nĩ mũndũ ũrarĩ wĩra-inĩ na nĩ aremererwo biũ ndona ndangĩhota gũthiĩ na mbere tondũ wĩ harĩa wĩra-inĩ nĩ eherio na ndona ndangĩhota kũrĩha na rĩrĩa angĩhota gũthiĩ na mbere na marĩhi hau no hathiaga atĩa rĩngĩ nĩ mũkĩgera kahinda rĩngĩ makĩria rĩ na mũkĩmwĩraga ici nĩcio cirarĩ ciaku hathiĩte ũno hathiaga atĩa hau hathiaga atĩrĩrĩ wambere ndakũrĩa kĩũria atĩrĩrĩ no were mũrata wa baba kana mĩgũe ndũngĩmwĩra thank you wambere warĩkia kũinvest watikĩra kũinvest na ithuĩ rĩ we wĩ mũrata witũ koguo rĩ hau hathiaga maũndũ maigana ũna no korwo ũrete mũgũnda wa goro na nĩ wahota kũrĩha 300,000 tũtikona thĩna no choose mũgũnda ũrĩa tũgũtransfer ũcio nĩguo namba mũgũnda wĩna araitharĩirie mũgũnda nĩ araitharĩirie wa kerĩ nĩ wega ũmenye mĩgũnda itũ yothe gũtirĩ mũgũnda witũ wĩ mũtitũ aca mĩgũnda itũ yothe ĩ within the urban centers cia irio icio cirĩ mũgũnda witũ wa
hari handũ ta harĩa Konza we less than 800 meters kuma Tama. Mĩgũnda itũ ya Gĩtengera less than 1 kilometer. Koguo mĩgũnda itũ yothe nĩ mĩgũnda very plain. Koguo ana tũgũ-transfer mũgũnda tũramenya atĩrĩrĩ no ũroke gwaka kana mũgũnda ũcio rĩ henya mwĩtagwo ROI, return on investment. Return on investment ya igũrũ. So no go-choose. Na the other thing ni atĩrĩrĩ o thĩinĩ wa comfort home nĩ tũrĩ kambuni ĩtagwo Together as One. Together as One nĩ twĩkaga ũhoro wa ũteithĩrĩria ũhoro wa mbeca, savings na kĩ. Koguo no twĩ mbeca gũcikia kũrĩa ta savings no ũhote kwenderea gũsave nĩ cigakinya na ũcoke ũke gũkũ na ũgũre mũgũnda. Koguo ithuĩ tũkona kĩ hatirĩ handũ tũngĩka tũngiuga atĩ nĩ tũrahũrire mũndũ kana tũrahaca. Kwanza in fact hagĩkorwo he language tũtaiguaga thĩinĩ wa kambuni itũ nĩ customer nĩ mũtumia kana mũndũ ũcio tũtiguaga. Wow, nĩ wĩkire ũritũ ona njega mũno makĩria. Na ngũkũria no gũtukana mũgũnda kũrĩa Konza na mĩgũnda kũrĩa Gĩtengera. Rĩu ũkorwo ũtarĩria kahora kũndũ guothe mĩgũnda yanyu ĩkoragwo. Nĩcio tũkahota kũingĩra thĩinĩ wa mbei nĩgetha rĩngĩ mũndũ ũreciragĩria mũgũnda irio no ũkorwo ũkĩkwenda mbeca. Tũkĩtũbĩrĩrie mĩgũnda yanyu wa mbere wĩ Konza ũcio ũngĩ wĩ Gĩtengera nĩ wĩgiĩ kũ? Twĩna mũgũnda harĩa Nyandarua kaunti twĩna mũgũnda. Maembe twĩna mũgũnda. Thina mbere Isinya twĩna mũgũnda. Haya twĩna mĩgũnda ĩngĩ haha Ndarugũ harĩa tũgũtũrĩtwo. Haha Thika Road. Thika Road twĩna mũgũnda. Rwai twĩna mũgũnda. Then wara tena rĩ nginya Gĩtengera twĩna mĩgũnda mĩigana ũna. Then Syokimau twĩna mũgũnda. Syokimau twĩna mĩgũnda ĩrĩ. Very prime na ready to build. So mĩgũnda itũ ĩspreadetwo ũguo na tũrĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ so tũgũthiĩ ũguo no gũthiĩ kwerethera. Yes. Na tukĩambĩrĩria ona ĩno akorwo kĩgwete nĩgetha mwĩroreri witũ akorwo akĩgeria gũkorwo gũthondeka mbica ya rĩngĩ harĩa ĩngĩhota gũkorwo akĩgũra mũgũnda wega rĩ. Ũguo tukĩambĩrĩria na kũrĩa Konza rĩngĩ akorwo ũgĩtwĩra rĩngĩ ta mĩgũnda ĩno tũgweta haha ĩigana ũna rĩ mathogora mararĩ njĩra ha. Yes. Thogora citũ rĩ nĩ friendly. Tarĩu Gĩtengera rĩ mũthenya wa Juma rĩ mũgũnda tũrũgũragia kwĩ harĩa hetagwo Lenchani. Ũngiuma Isinya rĩ hena barabara thirikari approvĩte ĩrathiĩte Konza na ngũciga na mbiko ĩtagwo Isinya Konza bypass. Then ũgĩthiĩ na barabara ĩyo rĩ hena mũkawa wĩtagwo Chai. Nĩ mũkawa mũnene mũno. Nĩ mũnene tondũ ona ũngĩthiĩ kũu nĩũkuona arĩa maraingĩra nĩ andũ no tũgethĩkana na mũgũnda ũcio ũhakanĩte nao rũgiri rwao na rũgiri rwitũ tũhakanĩte nĩ rũgiri na mũgũnda ta ũcio tũraũrũgũragia na ciringi 450. Na rĩu 450 rĩ ũkorwo mũroreri atĩrĩrĩ rĩha ciringi 45,000 that is 45,000. Balance ũspreadwo na mwaka. Nona mũgũnda ũcio rĩ twarĩkia gwĩka ũthuthuria witũ rĩ tondũ twĩkaga ũthuthuria nĩ tũrĩ department ĩkoreka no nginya forecasting, project management maũndũ ta macio rĩ. Mũgũnda ũcio tũronaga thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũkĩte rĩ no ũkinyie 900 nĩ raithi. So ũkona yo bei nĩ ya thĩ biũ nĩ 450. Gĩtengera rĩ tũkiuma tũthiĩ Isinya mũgũnda witũ nĩ kilomita 1 na nuthu kuma barabara. Mũgũnda ũcio witũ rĩ hena kambuni cigana ũna cihakanĩte na mũgũnda ũcio na mũgũnda ũcio witũ tũgaĩte 50 by 100 na tũrawendia 700 ũrĩa ciringi 70,000. Balance yũka tũgũ-spread na wona mũgũnda ũcio rĩ maĩ mekuo thitima ĩkuo. Haya warora mbere ya mũgũnda ũcio rĩ he kĩganda kĩroka kĩnene mũno hau. Haya wakĩra bara mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ ndũgũgĩkora kenji marĩ hau. Haya warora mwena ũyũ ũngĩ rĩ he university ĩrakwo he mũthũngũ ũrĩmĩte mũno matunda hau
jirani itu nake arimite mboga ekaga wĩra wa export rĩu ũkona atĩrĩrĩ athĩni ũtherũndũ kĩa mũgũnda ũcio rĩ na ngiri magana macio mũgwanja rĩ wĩna advantage nyingĩ mũno tondũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie rĩ nĩ andũ mena wandandũku wa meciria koguo nĩ gũkahota kũrĩma kĩka ũguo haya uma hau rĩ twĩkũrũkĩte ũguo twĩkũrũkĩte tũkinya gũtengera taũni rĩ harĩa mĩrima itũ na mũgũnda ũcio no mũndũ ũrenda gwaka rĩndĩ ndio mũndũ ũrenda gwaka rĩndĩ wa milioni ciringi milioni igĩrĩ then o hau ũguo rĩ twoya mũgũnda wa raithi rĩ o ithuĩ enyewe wakorwo rĩ nĩtwoyaga tũherege mũgũnda ũngĩ wa mũrĩmi mũnini rĩu twĩna mũgũnda wa ngiri magana mũgwanja wacoka uma hau gĩtengera rĩ wambata ũtanakinya ũgacaitoti he handũ hetagwo he betũrũ hetagwo Revron kana area ĩtagwo Kimalat rĩ nĩ kilomita 2 kuma gĩtengera taũni waingĩra hau rĩ hena mĩgũnda tũmĩtaga Julie Comfort Gardens mĩgũnda ĩyo rĩ tũrendia 50 by 100 1.5 40 by 80 tukendia 750,000 area ĩyo tarĩu ta area ĩyo mũndũ ũrenda kũroka gwaka is the best gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ nĩ gwakĩtwo andũ arĩa tũrenderia mũgũnda nĩ gwakĩte 100% rĩu koguo tũrenderia mũndũ rũciũ ũgakora nĩ tamatirio twenderia mũndũ ũguo rũciũ ũgakora nĩ tamatirio koguo mũgũnda ũcio rĩndĩ nĩ developed biũ thutha ũcio hau kĩanda hanini rĩ he mũgũnda ũngĩ twĩtaga Good Hope tondũ nĩtuonaga ũrĩa warĩ kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩnene biũ tondũ mũgũnda ũcio nĩ mwega mũno wa commercial na mũgũnda ũcio mwega mũno wa commercial rĩ no tũkwenderia na ciringi milioni ĩmwe balance tũkũpĩwendera mwaka mũgima no kũrĩa tũkirigana rĩmwe na ũkona atĩ gũtirĩ gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ ũcio ndakagũra mũgũnda uma hau ũguo ũgathiĩ harĩa hacaitoti nyamũ ĩtagwo Ostrich Farm gwĩcirĩo na mĩgũgo na Kamau Ostrich Farm nĩ tũrĩ mũgũnda wĩtagwo Mbũri tũwĩtaga Mbũri na Gĩthwaĩri Ostrich nĩ Gĩthũngũ Mbũri rĩ tũrageria ciringi ngiri magana mũgwanja nĩ mũgũnda mũthaka terrain ya nĩ thaka biũ na mĩgũnda itũ yothe gũtirĩ mĩtĩ ũngĩgate mũgũnda wakĩrwo gĩthaka-inĩ mĩgũnda itũ yothe nĩ flat na tũmĩkaga sure in fact kĩrĩa directly tũmĩkaga sure nĩ atĩ mũgũnda wothe tũraũgũra nĩ amba consider maĩ na thitima kũrĩa cikumbu gũtirĩ mũgũnda ũkuga atĩ maĩ na thitima citirarĩha gũkũ uma hau ũguo rĩ orĩo kũu gĩtengera rĩ he harĩa hetagwo Kĩcanjũ twĩna mũgũnda na in fact hau twĩna mũgũnda ĩka ĩmwe hena ĩka ĩmwe ĩtigarĩte mũgũnda wothe ĩtigarĩtie ĩka ĩmwe tũramĩendia 2.5 ĩka ĩyo na nĩ handũ very plain nĩ kilomita 5 peke yake gũtirĩ na mĩgũnda yothe ndakwĩra rĩ gũtirĩ mũgũnda except ũcio wa Kĩcanjũ na rĩngĩ tuge Mbũri ĩyo ĩngĩ yothe nĩ kilomita 1 na nĩguo nĩ mbeca nini ũndũ ũcio ũngĩ wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrona ũndũ ũmwe ũngĩrora bũrũri wa Kenya ũrĩa real estate irathiĩ rĩ andũ aingĩ megũthamĩra gĩtengera nĩ tondũ wa barabara ĩno ĩrathondeka ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kuma Utawala ũikũrũkĩte Thika Road nĩ ĩratwarwo college ũkiuma ahothi Mombasa Road barabara ciothe nĩ hingũre koguo thirikari ĩratheka advantage ya gũthondekera andũ mabara na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ reke andũ magĩthambĩra na kũu makorwo mena handũ magũgĩka atĩa gũikara mũgũnda ũcio ũngĩ witũ wa Nyandarua wĩ harĩa handũ hetagwo Karau nĩ mũgũnda very green mũgũnda mũthaka mũno na mũgũnda mũndũ angĩrĩma wĩna maĩ ũcio nĩ favorite na maũndũ makĩgiĩ ũrĩmi ũrĩmi that's one of the best ũyũ ũngĩ wĩtagwo Gĩtweri naguo nĩ mũthaka mũno ũcio nĩ mũgũnda ũngĩroka na kũrĩma ũcio ndũrĩ na thĩna maĩ mahiũ rĩ twĩ harĩa SGR in fact twĩ barabara wĩ mũgũnda witũ rĩ ũngĩkĩhiga ũkũgũtha ngari ene haya okay ũcio wa maĩ mahiũ rũmate no mũthaka wow koguo rĩ ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ tũmĩkĩte sure mũrĩmi mũnini mũrĩmi wa gatagatĩ na mũndũ ũrenda kwĩgucia nini nĩ kĩtarĩko koguo mĩgũnda itũ yothe nĩ mĩega na nĩ ndakĩgũra ĩno nĩ marĩmũrũmbũiĩtie andũ ikĩro ciothe na nĩ twĩkire njega mũno
na urokio gikiuria hihi kuringana na mũgũnda wakorwo agĩtũtarĩria rĩ he mĩgũnda kana mĩgũnda-inĩ mũkoragwo mũrimbithĩte mũndũ atĩ we wagũra mũgũnda witũ no ũbatiĩ gwĩka ũũ na mũgũnda waku ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkinyũkia makinya ma kana ũbatiĩ gũkorwo ũgĩaka gĩkĩ na gĩkĩ nĩtondũ ũhũthĩre mũgũnda waku mũkoragwo na limitation ta ĩyo kana mĩgũnda yanyu ĩkoragwo ĩ open ĩtegemea twĩna mũgũnda ũmwe twĩtaga gated community gated nĩ kuga nĩ mũgũnda ũcio nĩ control development ĩrĩa nĩ control no ĩyo ĩngĩ yothe nĩ control no mũgũnda ũmwe wĩ harĩa gĩtegera twĩtaga gated community nĩ gũkontrolaga tondũ rĩmwe nĩ tũkaga tũkona na ithuĩ tondũ andũ arĩa angĩ makĩte mĩciĩ koguo tũtingĩrĩtũthi mũndũ oke mũciĩ ngoroba-inĩ ĩgũbĩire aca so rĩngĩ makĩte mĩciĩ most of them they bungalows na mansions so ũcio no wĩkĩre ũhoro waku no ĩno ĩngĩ yothe no wĩkĩre wenda gũkana mũgũnda waku na kuga tũgũgĩtarĩria mwĩrori atĩrĩrĩ rĩngĩ mũgũrori na mũndũ hena ona ũngĩ tanakorwo anyita atĩrĩrĩ control rĩrĩ development rĩ akorwo mũgũnda wĩ open rĩ ngũrani nĩ irĩkũ ngũrani rĩrĩ kuga rĩtwo control nĩ kuga hena limitations kana hena ũkundĩre wa maendeleo marĩa ũngĩkĩra mũgũnda-inĩ ũcio nayo nĩ very much no tondũ rĩmwe rĩmwe na mũkona atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ĩka tukuga rĩngĩ mũgũnda ũyũ ta ĩka ici ithano no twende andũ moke twĩkĩre rũgiri rũmwe komwe twĩkĩre gate ĩmwe komwe na twake nyũmba na nyũmba ici ciho rĩ cikorwo nyũmba icio ciothe twene ta ci uniform gũtirĩ ĩmwe igũrũ wena ĩngĩ nĩyo control no kuga mũgũnda nĩ open nĩ kuga atĩrĩ ta rĩu ta good hope tũtingĩmĩtwo control tondũ good hope nĩ commercial mũgũnda ũcio nĩ commercial koguo mũgũnda ũcio mũndũ ũthekũgũra nĩ commercial koguo no wake nyũmba cia ũkate cia gũkomborithia na nĩcio cingĩruta cikorwo ci njega so koguo tũrũ ũcio nĩ commercial na hena mũgũri rĩngĩ ũkaga ndarĩ decided arenda kũgũra mũgũnda ũhana atĩa na nĩngĩ ndarĩ decided kana ndarĩ na matukũ ma kũigana kũmenya atĩrĩrĩ ingĩgũra haha rĩ kũringana na maũndũ marĩa ndĩrenda gũkorwo ngĩka rĩ na ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgũra mwena ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgũra wa Isinya ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgũra wa Maĩ Mahiũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgũra wa Nyarĩ nĩ mũtaraga mũgũri wanyu amwĩra niĩ ndĩrenda ũrĩa nyumu kamwĩra ũngĩthiĩ haha nĩ hega makĩria ũngĩthiĩ haha kana hathiaga atĩa hau kana muga mũgũri ethurire harĩa kwenda aca no gũtirĩ thimu tondũ harĩa mũndũ ũyũ rĩ nĩ biacara akũrehera nĩguo na ĩkorwo nĩ biacara akũrehera rĩ nĩ wega ũmũthikĩrĩrie nĩ ithuĩ twĩkĩte atĩ thĩinĩ wa kambuni itũ nĩ tũrĩ andũ makoragwo me wabici wĩra wao nĩ ũcio wĩra wao nĩ gũikara thĩ agathikĩrĩria mũndũ agagũtwara kahora ikinya gwa ikinya agakwĩra ndĩrareka nwoka ithuĩ twĩna mĩgũnda gũkũ na gũkũ na gũkũ na gũkũ rĩu rĩ we rĩ wĩ mũgũri rĩ ũrenda atĩ niĩ ndĩrenda ona nona so ũgakoraga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio at the end of the road rĩ nĩ athikĩrĩrio nĩguo nĩ twamũthikĩrĩria so agĩtua itua rĩ aratua itua informed koguo ndanatua itua out of emotions na ndanatua itua tondũ ena mbia mũhuko tondũ rĩrĩ Kamau mũtũrĩre twakuoya mbia cia mũndũ ũgĩikia mũhuko waku aca nĩ wega wĩcirie atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ rũciũ twacemania rĩ akauga thiũrũ rĩakwa na nĩkĩo comfort home kwa mĩaka 13 nĩ tũcabithĩte mũno na referrals ũgakorwo nĩagũrire akerĩra ũcio so ũgakorwo kĩrĩa network itũ nĩrendekate no nĩendelea kũreka wow na no tũgũthiĩte wega makĩria tũthugo tũtirigĩte rĩu ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ obici yanyu cikoragwo mwena ũrĩkũ na ũgĩtũheaga nginya namba cia thimũ nĩgetha mũndũ ũgĩkorwo arakĩmũbatara rĩ mũkorwo mũgĩkĩaranĩria nĩgetha mũkĩmenya ũrĩa mũndũ akĩmenya ũrĩa kũmũkinyĩra yes ũcio nĩ ũndũ mwega obici ici itũ rĩ ciothe twĩna obici nyingĩ no kũheana iria main offices main headquarter itũ ĩkoragwo Nairobi harĩ information house rĩ wakinya afya center rĩ ũrorete na BS rĩ he quickmart ĩrĩa kũhingũrĩtwo ya mabangani we quickmart rĩ ũngĩcũthĩrĩria maitho maku mũkĩro wa bara rĩ nyũmba ĩtagwo information house ũngĩũka kũu third floor 308 nĩ ũgũtũkora ithuĩ twĩtagwo comfort homes ũke kũu nĩtũgũgũteithia
iyo niyo main office itu na niyo headquarter itu no drama gani yani ithu turendia migunda tukona office CPT ugodo cyo ndo tukanagia kuno tukataka kuno kuba plus kuli hivi bypass Mirori henyo beto ko Majo Plaza ni ndo wakinya bypass oro tena Mirori wakinya hebu kimat boshani obiwe anaiko kimat yo wiki fara mukiro yo kile ni ko ni beto ko Majo complex kuno para ani ko na tu fo gito kenene kuno ke au gutweta comfort home then ogedigite karale henyo beto ko Newton House re gukwira he petrol station ya Rubies muke mwanoyo wekia maitho mukrori ogire nyuko na faigita ka Kingdom Bank ushane ale jamii bora igoro wayo ri ndote wa ofisi so mwirori mito ni ate no kora ofisi to na hedisi ko shi higore Monday nginya Friday ofisi igoro wa demo na higa wa demo ngo Saturday ofisi igoro wa demo na higa wa dake now yule tukegire ngwishirire ngini horore tare migunda no ri murba keda kuona ri ne possible migunda no yo the itore ne ati migunda itore yo keda kuona mudhenyo wo the father to kuona no ka office kana ngore utukure ndimu na ni wakate ni mtu anataka kwa migunda na administration yani yes mudhenya wa Saturday nitaka facilitation hiyo na nitoa kado set visit na tutiko tuweka kaji tusheka kitimali hiyo kaji tusheka hapo tutakana maguta tukatora muda na edition tukagatele marketers aito tomatrinde ati mudo shoka to muda takanenge market avipugaje na kebesha shiremo kabuni nito insista kwa watu wakole hatu pegi na kole hatu kwa till numbers kwa utuzida hatu market avitore kate kwa market itonya kwa tora muone au tarehe mondo mesho muone na kona mapo bodoshi yogi tutatikagira ni ati ndugi koyo keke asha alikuwa shakura kiana pe kumini na ubudi koyo kiana bashina na wakinya muone ni gukoro he mundu ngora tware toira na kana kwa ngire ndio okurore wa bici torathi muguda no kekere rone teneke nekigore nuko ushaurake wow then Monday to Friday nitumatwaraga no nitupata share now ogete muda ogete ndani ya ile utorasha thio kwa ofisi nitukumira muguda ona thai shule ndo marati yes na kisho na ningo kana nijere yuka tu kumani nawe hada ya ndugu na nicho kikoro kikishare kwanza kule mwena wa konzari ndishi na ngoro na kamugoda mwena ucio biko ndarako ni turakiriga ni gukora na njira nene muno makiria kota ndio gukora na njira nene makiria na ni turakopu mugande wa Kenyatta atanarike tamu ya kare ni ngora mikiro kidikinya ya 60% ni ndio roho kakete alikiri wow wanaendelea kwa mtu hena basi kwa siya demo ili ambapo akimfuata yake kwa kimukinya national dira ya raidi yes video okay na baya demo hali ya kukohe ni 0704 373 013 na baya wako rani konyita niwe kwa hiyo ni yako direct ndio manager hiyo ni yako direct hiyo kwa rani konyita nono kwa ya office still na mururi wa TV na baya tokeo ya mundu gito Richard na baya kini 0704 373 ni atura gito he akili na baya ke personal ya wahora do kurokiro atieterero ke kana ni kuya mu mamusema ni yo ne yake regira kuri we direct na akijira na basi yake kana thimu ciake karawo ikwera instantly ogena te kuya mumenya ari hado ne kora gikuhurira audio akora kina missed call yaku no kimarikira kandumiriri guhe nigimundo gyaku ndara kwandikira ndumiriri guhe ne kuhota gurokeranĩria na kiringi wakimhare ukiuma tawrigi no igoro site visit yando rakro ikionia migunda ana gikorwo ado na hota kuya thimu na baya kucokeria rigini 0704 373 013 hiyo ni ofisi yako no kola 0717 631 213 hiyo ni amwili tutagwa Evelyn osho korwo hau uguo elicio ndaguthikiriria
customer itumia ko hena passion ile itu ni twenda to office to track with customer warranty now na agotwarithia te tondu ringi muno gati ndĩragũrire thimũ office ile ndene koguo tukwa twasainĩte specific people so ucio tagwo Evelyn ni marketing administrator ukihura na mbere yake ya thimũ nĩ ũkũmũnyita direct na nakire no awikate no agũgũteithia. Wow. Wow. Na leo ukiri kumwira libitoshi kushia mwisho akumana kule kwa Comfort Homes anaweza kuroki mushiriyo kuroki kwa migunda yani ya Comfort Homes. Murore wito tabite kushia mwisho nikwenda kuhe namba ya gitegera kama mundu kikwira egitegera alikuwa tire gitegera ndathire guthi gukorao gitegera wathi gukora mwiri twitagwo Ann Mathenge namba yake ni 0727 102 782. Yes. Awa aitwa Ann Mathenge. Yes. Mwero wa TV ile jambo limshokele na baisho 0727102782 ashara kitu Ann Mathenge na ofisi ya Comfort Homes kule mwana wake Tegera. Namba ya head office ni 0717631213 na kwa line mudo oweto Eve namba ya Richard Rotoki na kidini wa studio na 0704373013 na wale ni nara basho ko kimtenera wegana ukitilika muno kulia kwa Comfort Homes. Yes, tunako tukirikiria kurogekira amuredi shugusia mwisho kuma kule kwa Comfort Homes. Shugire kana morora ringa tere migotari dire atira ni korogea ni ushuru bodo abere udosho ge kumwira ni atire twina project 68 dogiaga kile kikigote twina makere ma project girire to dogiaga kile kikigote udosho ge tiga gutigira na kile wena kio dio kazikarere tulunene jomo ohoro adu kora ni marana udosho kenete ngororeri ndethaiki muno ni ndo amahinda maku na gutikira guthikiriria ni ndiramenya ati undu uyu gutwato haria no ndu Ngai agubangite muthenya umuthi na muno makiria undu wigi Comfort Homes koguo share ukawone na taru project turaruguririe kuria gitekera hatu ya chani mugunda ucio utigarite less than plot mugwanja na mugunda ucio wina advantage nyingi muno wina mai wina thitima mugunda ucio ni burati ona haria ndo marachiria maruga makoja wika cia gwaka koguo we thioke ugutari na tuguteithia ugutari. Yes, thank you muno. Yes. Wow, garushia mwanyani utinamira kuturega kwa kile wa TV ukiri mukuri mwana wa Facebook wala kithoma ndumiria dash ukiriria mitambo ino ukitia tutumira ndumiria na njira itu ya SMS ni 0748831239 wali kwa kithoma ndumiria dash ukiriria mitambo ni dash ukiriria na shigi uteti ko tukirunga shigi uteti wa be uteti ko kufurini no ria megarira mauteti no ria andu maragina bena ko yare da kiuteti ndubiro no shama kawagiria shama twerekeire wagirigire na mirongo ene gitwa haya endelea shokeria. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insert at 4.3 million. Paradiso Court,
Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5-bedroom master insuite at 6.5 million. 6-bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visit us at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. FIFA World Cup European qualifiers from 11th November to 16th November 2021. CR7 to lead the Portugal Stars. The Belgian army is set to march on. The Azzurri are ready for battle. France dominance has them fired up. Republic of Ireland versus Portugal, 11th November at 10:45 p.m. Italy versus Switzerland, 12th November at 10:45 p.m. France versus Kazakhstan, 13th November at 10:45 p.m. Portugal versus Serbia, 14th November at 10:45 p.m. Northern Ireland versus Italy, 15th November at 10:45 p.m. Wales versus Belgium, 16th November at 10:45 p.m. StarTimes. Enjoy digital life. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million.
Phase 4, Emmanuel Court. 4-bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5-bedroom master in-suite at 6.5 million. 6-bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visit us at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. FIFA World Cup European qualifiers from 11th November to 16th November 2021. CR7 to lead the Portugal Stars. The Belgian army is set to march on. The Azzurri are ready for battle. France dominance has them fired up. Republic of Ireland versus Portugal, 11th November at 10:45 p.m. Italy versus Switzerland, 12th November at 10:45 p.m. France versus Kazakhstan, 13th November at 10:45 p.m. Portugal versus Serbia, 14th November at 10:45 p.m. Northern Ireland versus Italy, 15th November at 10:45 p.m. Wales versus Belgium, 16th November at 10:45 p.m. StarTimes. Enjoy digital life. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.
mitambo-inĩ tũtũre gũkwĩrĩra tũkorwo tũgĩkĩaranĩria maũndũ makĩgiĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ tũgĩthiaga na mbere na kũrũna cikĩgiĩ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩgarĩra ũteti wa mbeũ njĩthĩ nĩ amũrĩkĩre na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra nao ĩmwe kwa ĩmwe mitambo-inĩ. Good morning. Morning. Mũkĩrĩ andũ ahoreru na mũkamenyererwo nĩ nyeni. Yes, sisi tukiambia harĩ bwana Mike okorwo gĩtũgeithia na korwo ũgĩtwĩra rũcinĩ rwaku ũrĩa rũkĩhana ũtwĩre umĩte kũ nyametirite rĩa kũrĩa mbere kũingĩra haha akorwo kĩgithia mwĩroreri wa Gikuyu TV. Mwĩroreri wakwa ndakũgeithia na marĩtwa makwa njĩtagwo Michael Chege mwĩroreri kuma kũrĩa bondi ya MAM ĩgatũndũ ya rũgongo na Kamau nĩ aruta wĩra mwega tũkorwo tũkĩigua feedback andũ makaiga Gikuyu nĩ kwega agĩkĩigua kũndũ korwo ndũ kwega nĩkĩo tũcokire nĩguo yes kũrĩa no mbura na arĩmi no mararĩma nĩguo Yes. Good morning. Morning. Yes, korwo kĩgithia mwĩroreri ũkorwo kĩmwĩra nawe umĩte mwena ũrĩkũ? Mwĩroreri harĩ marĩtwa njĩtagwo Kebas wa Mũgo na nyumĩte mwena ũrĩa wa Mathĩra kũrĩa kũndũ gwĩtwo Iria-inĩ Ward. Rũkĩrĩ kĩroko tene mũno kuma kũrĩa Mathĩra na no nyende gwĩkinyĩra andũ akwa a Iria-inĩ kũrĩa Mathĩra. Nĩguo wow ĩyo nĩ twĩkĩrĩ njega mũno makĩria tũkiuga no tũgĩthiĩ na mbere o wega na nĩgũkoretwo na mĩario ĩkoretwo ĩgĩkĩario nĩ andũ ethĩ makorwo matigakorwo rĩrĩa tũkorwo tũkĩambia na haki ĩyo nja kũmũtwara mahenya marakorwo makiuga atĩ matirenda gũkorwo magĩikia kura na mamwe marĩa marakorwo makĩaria rĩ nĩ tũrarĩcia atongoria tũmathuro ũcio nĩ maratwĩkĩra kura icio no citũteithagia twathura rĩ kura icio tutikoragwo na ũgĩri maita mangĩ na mangĩ rĩrĩa gũkũgĩa nawe bwana Michael hihi woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ good direction tũrakorwo tũkĩruta andũ ethĩ na nĩ njĩra tũrakorwo tũkĩrona makĩria ngwĩciria tũkiuga tũtigaikie kura nĩ kwĩhĩngĩca nĩ tũrehĩngĩca tondũ nĩgetha mũthenya ta ũyũ ũkinye kwĩ mũndũ wĩtirwo thakame nĩgetha tũkakorwo twĩna wĩyathi wa gwĩcagũrĩra atongoria rĩa tũkwenda nĩguo wa mbere nĩ frustration yuthi araigua nĩ mũtiganĩrie na nĩ gũtirĩ mũndũ wakiuma kuma thirikari cia matũra nginya thirikari nene akona mũyuthi hatirĩ handũ arakorwo akĩiguĩka koguo niĩ nĩ ngwenda kũũmĩrĩria yuthi andũ matikanae gũthiĩ gũikia kura mũyuthi nĩ athiĩkie kura agakorwo ahetwo choices kana nĩ agakorwo na kahinda ga gũtua matua akiuge ngũcagũra ũyũ tondũ ndĩrabatara kĩna na kĩna ndĩrabatara wĩra nĩmoĩ mũndũ wa wĩra tũhe mũndũ wa wĩra angĩkorwo ti mũndũ wa wĩra mũtigane nake itharĩ tũtigũthiĩ hĩndĩ ĩyo kĩndũ nĩmatitikirwo mũno atĩ maikĩrie kĩama makĩriganĩrwo nĩ kũrora mũndũ kĩũmbe rĩu ihinda nĩ ikinyu mũyuthi agaikia kura na arore mũndũ kĩũmbe na andũ tũtikanae gũikia kura na ndirikania andũ kũrĩa gwitũ mũndũ wothe twete kura yake ihinda ti thiru nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ obici cia IEBC o kawaida tũgĩcenjagia kura ciothe ciothe na andũ moe kura tũgaikia kura ndikiumbura uoni waku bwana Kebas ũkĩrĩ ayuthi nĩkĩ ũrathiĩ na mbere ayuthi thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ kwaga representation rũngĩrora kuma harĩa presidency gũikũrũka iturwa ciothe cia ũtongoria tũkoragwo na ayuthi anini mũno meaning ona ayuthi aya mona hatirĩ mũndũ ũramarepresent kũrĩa igũrũ ona nginya ũtongoria-inĩ ũkona kũrĩa ayuthi makuga to nginya tũĩ kuga represented na no nyende kwĩra ayuthi o harĩa mũyuthi arĩ ona andũ arĩa angĩ athuri atumia na andũ aciarĩtwo na guka mathiĩ moe kura tondũ ihinda nĩ rĩongerere nĩgetha mwaka ũyũ ũgũka o toguo MCA mwenzangu auga mwaka ũyũ ũroka lakini tũtikarore kĩama na hau nĩho tũngĩenda kũ-emphasize mũno ta yuthi tondũ nĩ tũroraga mũno kĩama tũkaga kũrora what has the person promised you tondũ twanakorwo na andũ aingĩ mũno mapromisĩte andũ nĩtũkamwĩkĩra no rita rĩrĩ nĩ tũbataire tũikare thĩ tũigĩrĩre andũ ratiri-inĩ ona scale tũraigagĩra nyama gũthima reke tũthime tuone ũyũ mũndũ nĩkĩ angĩtwĩkĩra kana nĩkĩ atwĩkĩire okorwo arĩ gĩtĩ-inĩ nĩkĩ atwĩkĩire agĩtũteithia atĩa kana atũteithĩtie atĩa
Yes. Na goro gikera maundu makiri mbeu njithi na tukiri o hau ine gikera point ine ya kana gakikura kana makikia go gikira maundu makiri ciraniro na nigora ko kiraniro ciraniro nyingi muno no tibiri muno kamugatuiro ndo enzi muno kamugatuiro ndo audia muno kamugatuiro twita mbeu njithi tukumatithiritie gukorwo magithura ni guthina idea no dikubai no kuthina idea no na ndathura mundu gwitwo Michael ndakahenia ndathura mundu gwitwo Kefasire ndakahenia ndathura mundu gwitwo Kamundu na uyu ni akande tuko tugithura tukidefine ati mutongoria uria mwega makiria na mwageru makiria gitubitira Kefasire hari ucagura atongoria kuri maundu maroragwo one ni mutongoria ni arahota gukinyira andu na tumathina turia tunini rega tu tondu ona tukiugaga kwina mathina manene bururi-ini kuri mabara mabatire gwakwo mai mabatire gwikirwo uyu mutongoria ni abataire gukorwo na that connection na andu ake nigetha andu ake mamuhe thina uria menaguo utakuria gwitu kundu gwitu iria-ini andu aitu mwena wa rũgongo mũno makona mwena wa Itondu gwĩkũrũko nginya andũ hetagwo Kahuru nĩ harĩ thĩna mũnene mũno wa maĩ na indo ta bara nĩ cibataire kũrorwo tondũ kũrĩ bara thondeke yes national government and everything no kũrĩ tũbara tũbataire kũrorwo no nona rĩu atongoria nĩ mabataire gukorwo na that ya ku represent andũ nĩ ũteithio tũrĩ ma MCA tondũ MCA kuga nĩ gũka gũthondeka bara nĩ gũgũkĩhenia andũ akwa no negĩkorwo no ndĩna hinya ũcio wa gũthiĩ kũrĩ county government na gũthiĩ na motion na gũtetera andũ acio akwa bara imwe cithondekwo nĩ county government bara iria cihetwo tondũ kũrĩ bara niĩ by profession ndĩ civil engineer kuri mabara ma thirikari nene kuri mabara ma county koguo ta MCA tubataire kenjaria ũhoro ũtongoria wa MCA hanini tondũ kĩo nĩkĩo gĩtĩ twenda kũ represent andũ nakĩo ta MCA nĩ bataire gũkorwo na ũigĩrĩrĩku mũiganu wa gũtetera andũ aya akwa na andũ a ward nĩgetha development ya kĩndũ ta bara yume kuri county government na mũtongoria ũrĩa ũrĩ ward governor ihote gũkinyĩra andũ no rĩu tũgĩkorwo na MCA ũrĩa ũtarahota gũtetera andũ ake in the county government na nĩguo gũkorwo na county assembly nĩ gũtetera andũ aku ũngĩkorwo ndũrahota gũtetera andũ aku wega development ndĩgĩkinya gwaku koguo tũgĩcagũra atongoria no nginya tũrore mũndũ ũkũhota gũthiĩ county government na kũmũtetera nĩgetha rĩu development ĩkinye ward-inĩ. Yes. Wow. Na bwana Michael, tikiwe tukwata gucagũrania atia. Niĩ ndathura Michael ni akarutĩra wĩra tondũ na Michael ni we no arutire wĩra no ndamucagũrania na Kamau rĩ Kamau nĩ gũte Kamau ndakĩruta gũta ũgũrũ tukĩheana difference ya watu thingi akana rĩrĩa andũ moka harĩa ground. Nĩguo rĩu sige mũtongoria amenyekaga kume mũnini nĩguo ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũge nĩenda gũtuĩka mũtongoria ĩkorwo gĩka rũgendo rwa ũtongoria waku tuonete na njĩra hana atĩa hihi nĩ ũrĩ waheo mweke ũtungatĩre mũingĩ wa ũtungatĩre mũingĩ acio atĩa hihi he indo cia mũingĩ wanetwo ũtwarĩre andũ nĩ ciakinyire ũguo andũ arĩa othe tũrenda itĩ cia MCA gĩtĩ gĩa president na gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ tũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũcio wĩ hau ũretha gĩtĩ na ti wĩra aretha Nanyita, tondũ kwĩ andũ megũka moke na hinya wa mbeca no nĩ gĩtĩ mũndũ ũcio aretha ĩna akagĩte indo ciake kana areho agetongia no nĩ kũrĩ mũndũ bado ũrũgamĩte hau gĩtĩ o kĩu nĩgetha ngoro yake nĩ mathĩna aronire ma mũingĩ athiĩ karutĩre mũingĩ wĩra ũguo no wega tũthikĩrĩrie mũndũ tondũ mũthenya ũmwe kiugo gĩkĩrutaga na kĩigire atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru ti kĩrĩa mũndũ arĩaga nĩ kĩrĩa kiumaga mũndũ na thĩinĩ mũndũ ũyũ atherũkagwo nĩ maũndũ marĩkũ mũtongoria mamũtindĩkaga rĩu tuonete mũndũ eko nĩ maũndũ megiĩ thibitarĩ nĩ maũndũ megiĩ thibitarĩ mwacagũra mũtongoria mũndũ mũkamenya mwacagũra mũragani twacagũra mũndũ ũtangĩhota gwĩtia ndawa ũcio nĩ mũragani twacagũra mũndũ ũtarahota kũmenya mathĩna ma barabara mũndũ ũtaikaraga gĩcigo ũtaramenya barabara ũkamenya ũcio na ũhoro wa ikuũ nĩ ikuũ arongerera tondũ barabara ĩyo he mũndũ gakwĩra barabara ĩrĩkũ barabara kĩrĩ rĩu tuge andũ nĩ mehetwo kanya na ciranĩro nĩ ciũka nyingĩ
no ni kwenda kwira andu ati kwari mburi nyingi no ri imwe yari ama ti ciothe hari imwe yari ama koguo tukana tumenyaniririe tukorwo mutongoria ni ma maiko ni tui uhoti wake tona mugeria ona iki ni kigerio kingi twamuhe ni ire tukumwihoka na no kia tumenye atiriri uhoro wa kurepresent andu ati giti giki kana wiro maiko yo hoya ri ni giti giake kana ni wira wa mwingi ko ni wira wakwa ni ndahoya ndi ta maiko ni mundu kiumbe hoya ndakinya haria nguthie ndiganirwo ni andu akwa ciraniro icio cigũtuĩka ciraniro cia mathara no no nginya tũmenye atĩrĩrĩ nĩ itũra ritũ rĩa Nyamang'ara itũra rĩa Mũkũrwe itũra rĩa Mũtuma tuona twĩna mathĩna mahanaine tũiga tũtũme mũndũ ũmwe athiĩ karĩrĩrie maũndũ marĩkũ tũmenye atĩ mũtongoria nĩ mũndũ wa mathĩna ma itũra tarĩ mathĩna make kana nĩ mũndũ wathiĩ hau nĩ ũndũ wa maũndũ make maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmenya kana mũndũ thaa icio ngĩna mũndũ umĩte nĩ kana mũndũ umĩte Nduiya akaigara ndogo gwetha gĩtĩ kĩa MCA wa Mwangi nena mĩaka 20 kana mĩaka 10 atagacoka kũndũ kũrĩa no nginya tũngĩkwĩyũria akĩiya tũma ndanakũikaraga ndanaya wĩra waku oka gwetha gĩtĩ ũgeni tukiye handũ tũkorwo tũkĩũricĩice mũthemba ũyũ angĩkorwo nĩ tũmũĩ na rekondi ya hihi handũ hetwo rutire andũ kawĩra mũtiramakana nĩ wĩra mũthemba ũrĩkũ wĩra ũcio aũrutire atĩa rĩu hau no nginya andũ marore macagũre mũndũ kĩũmbe na tuko tukigira mwena ũngĩ na rĩu korwo ngĩkorwo kũmũtheca hanini na korwo ikĩmũria mwaka-inĩ wa 2017 rĩ nĩ gwathurirwo mbeũ njĩthĩ igana ũna na nyamũkire mbeũ njĩthĩ na gũciamũkire amwe arĩa mathuraga no andũ nĩ mathurirwo makĩiguĩrwo makĩheo rĩngĩ amwe maheirwo nginya macibot na magĩthiĩ harĩa mbere makĩenda kũrutĩra wahati wĩra na matiamũrutĩire wĩra na ĩyo nĩ ĩtũmĩte wati kũmũkia akorwo na Dina Trust na andũ ethĩ na Dina Trust na mũndũ wa gũkorwo makĩoya atĩ nĩ mũndũ marona ena potential ya gũteithia no athiĩ harĩa agacenjia tuko tukiteithĩrĩria wati kwati na kubuild back confidence ĩno ya tiru mwaka-inĩ wa 2017 tuko tumĩcokia haha tuge na nĩ onokorwo nĩ gwathire mwaka wa 2017 maigua haingĩra rĩ nĩ mbeũ njĩthĩ okorwo twathurĩte wandi-inĩ itũ mbeũ njĩthĩ rĩ aingĩra heta mbeũ njĩthĩ rĩ aya gũperform gũkĩra ũcio ũrarĩ mbere tondũ itinayo mai tuge mũtino ũrĩa mũnene mũno andũ maingĩ mwaka wa 2017 nĩ kũiguĩra mũndũ tha makĩmũhe wĩra atabatiĩ atĩ ti mũndũ twahire wĩra nĩ tha twamũiguĩrire na kwĩ andũ angĩ na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo kwĩ andũ mahonokaga tondũ nĩ mahunjirio nĩ mũhunjia ũrĩa Jesũ okire akĩambwo mũtharaba igũrũ akĩhũrwo mĩcumarĩ agĩthecwo na itimũ makahonoka nĩ kũiguĩra Jesũ tha rĩu no ũcio nĩguo mũtino ũrĩa twekire atĩ mwanake ũyũ nĩtũmũĩ tũkĩmũiguĩra no tũtiahotire kuona nĩkĩ gĩ thĩinĩ wake tondũ anake aingĩ arĩa maheirwo wĩra mwaka wa 2017 nĩ tha maiguĩrĩire twarie ma arĩa maheirwo wĩra nĩ tuonete wĩra ũrĩa mararuta na nĩkĩo ona nĩ tũgakorwo tũgĩcoka gĩcungi-inĩ tũmacunge tũmeige nja na nĩkĩo tũrĩ mũndũ wothe arathiĩ kũingĩra thĩinĩ wa siasa na ũteti no nginya atige gũthaka ũteti mũtheri oke na ũtongoria wake tuone tondũ gũkinya mũtongoria nĩ twamũheire wĩra na twĩnete na twamũheire mweke na ndahũthĩrĩte mweke ũcio wake wega rĩu ihinda nĩ ikinyu tũmũbute kana tũmũkindĩre koguo no nginya handũ hau tũhacoke rĩngĩ tũrore maũndũ mau mothe wega na tũmarore na wega wa mbere tuge atĩ mũyuthi nĩ ariganĩire na thũ nene mũno ya mũyuthi nĩ mũyuthi ũcio nĩguo mũtino ũrĩo wakora ndathiĩ nĩ mohe wĩra no ndathiĩ kwambia wĩra mũyuthi mwenzangu no akorwo ũragũtha mũtwe no anyita koguo atĩ wakerĩ mũyuthi aheirwo wĩra no tondũ nĩ aheirwo wĩra kana wa MCA agĩcoka gũthiĩ kũrĩa kũrĩ andũ ake marona mbeca magatiga kuona kĩoneki kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩkũ wa mũndũ ũcio andũ no nginya ma differentiate mone nĩkĩ twatũma tondũ angĩkorwo nĩ maiko watũmwo idea ciake rĩ maũndũ marĩa therũkaga rĩ nĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ na nĩkĩo rĩrĩa twaiguĩrĩire andũ matũraga bypass mainaga ndaci no anyita no tondũ no arĩa tũmarĩ na ũhoro ũcio wa ũtongoria matũraga mbunge magĩtwaraga mbia nĩkĩo ona atĩrĩrĩ mũyuthi thaa ici ndingĩthiĩ kwambia Kĩnyũthi handũ ya gwĩtwo Thĩka gũkũ Kiambu County ngũkora mũndũ wa NEMA anjetereire ngore mũndũ wa KRA anjetereire ngore mbunge ya kaunti ĩnjetereire ngore mũndũ wa rent nake njetereire oka ĩtena kuma 50,000 kũhingũra tu kabiacara kanini gake biacara ĩyo ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere no nĩ twatũmire atongoria a yuthi
aria makikinyira KRA kana makinyira thirikari ya kaunti madraft bill maigeterere ndatumwo na ndokwa manjira inyuti ta kaunti ri ayuthia kwa makiambia biashara gikari na kotabu tumahe mĩeri 6 matekũrĩha igoti biashara yerugamirira ri igoti mukita kaunti mwambie kumutia magoti riu andu ta acio makwaria maedia ta mau ngikora atiriri kaunti kugikora na mĩeri 6 ndirakwĩra ũhoro wa kaunti yehereire magoti ogora kwina biashara njeru cigũkĩra thĩinĩ wa thoko no mĩeri 6 tũgũkĩrĩrĩria tukorwo expandite kũrĩa tũrĩa kĩgĩna kĩoĩka maendeleo macinani ũguo no kĩo tũmenya atĩrĩrĩ idea na mũithĩ ũcio tũratwara thĩinĩ wa mbunge nĩ akwaria maũndũ marĩa marahutia youth. Yes. Wow. Okay. Maigo weka kama ni kwa nini wa ndio taxation the county government. Ndio county ni hari kuya magoti. Ni mafata ile makaroraga biashara ile ya Gikuyu otogo mau auka. Ikarete kahinda kaigana atia. Na tukigia atongoria nduta biashara nyingi muno one role ya muyuthi ni gutetera biashara ici cia Gikuyu, especially the startup businesses. Tondu ni wonaga startup biashara ya Gikuyu ile ona ndithondekete kindu no ni ya Gikuyu ni undu wa magoti maria maingi marutagwo no hari motion irahetũkirio nĩ iraga nĩ iyo ya kwaga gũtũ harĩ maratathi ũgĩetha wĩra kũrĩ maratathi maingĩ mũno andũ marendagio kwa CRB macio mothe good conduct ũgakora no rĩthiĩ nginya kwĩ thigari kwĩyo marũa macio nĩgetha ũthiĩ wetheke wĩra. Indo icio nĩcio tũkwenda ta yuthi gũtetera ci upholdwo tondũ kũrĩ laws mahĩtũkagio maikaikara hanini makariganĩra kwaga andũ acio o handũ harĩa. Koguo ayuthi kĩndũ ingĩenda kuga ta kĩũrĩa kĩrĩa ũkũĩtie kĩa 2017 kũrĩa macagũrirwo na tha kwĩwĩra mũndũ thoko na ũyũ mũndũ nĩkaituma tũthomete hamwe ũndũ gatirĩ kĩndũ rĩngĩ tũtigacagũre andũ na kũmaiguĩra tha rĩngĩ tũcagũre mũndũ na idea ciake na mũndũ ũkũhota gũthiĩ gũtũteithia tondũ mũndũ ta President Uhuru Kenyatta tũkĩmũcagũra 2013 gũtirĩ tha aiguagĩrwo nĩ andũ monete nĩ akũhota gũtũrutĩra wĩra na nĩ arutĩte na nĩ athiĩte ona mbere na atongoria arĩa angĩ arĩa othe twacagũrire no harĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũthumbũraga ta youth na nĩ wacagũrwo na kĩndũ gĩkĩ gĩtiafektaga ayuthi peke yake itũra ũtongoria wa MCA na MP na Senator ndikuona nĩgũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo kũra mũndũ nĩ acagũrwo 2017 no aingĩra ũguo 2018 2019 2020 gũtirĩ handũ akaia kuonekana matũũra-inĩ nĩ ora no akinya nĩ 2021 gĩthurano gĩa kuhĩrĩria hau nĩho rĩu acoka na kĩu nĩ kĩndũ ingĩenda kwarĩria ta mũyuthi na kũria ayuthi arĩa angĩ ta Michael atĩ twaingĩra hau reke tũkorwo na the electorate tũkorwo hamwe na hamwe nĩgetha tũkamenyaga mathĩna mao tondũ ũyũ no mwanjio wake wa ũtongoria tũraingĩrie magũrũ maitũ na atongoria arĩa marĩ igũrũ gwitũ nĩ makwenda kuona tũrĩ ayuthi atĩ nao makĩegutĩra tondũ no menya ũtongoria no ta ngari ũrĩa ĩkoragwo stage-inĩ ngari yaihũra ĩgathiĩ ĩkehutĩra ngari ĩno ĩngĩ atĩa yũke ĩingĩre andũ atĩ makĩruta nĩ makũmenya kũrĩ ayuthi twatiga kũrĩ andũ twatiga we have nurtured them na nĩ ayuthi moete ũtongoria na ũigĩrĩrĩku mũiganu wa kuoya ũtongoria twatiga. Yes. Na tũko tukĩingĩra ũteti-inĩ wa ũtongoria wa bũrũri-inĩ kwa njĩra nguhĩ nĩ gũkoretwo na mĩũngano mĩingĩ mũno hena OKA
na hasara ndike kana nyumu kiria hasara kana muri yauka akiri na andu a Jubilee akiri na andu a ODM na ndakorwo ngikiana maitho na ndumeni yakwa ri kaingĩ turakorwo tukirirwo the what mathina mahano uzi turakorwo tukirwo atiriri hau tuko tukigira o atia tukirwo ANC magatwira atiriri meko waingire marĩhi ma secondary ukorwo makirihira arutwo a secondary mathukuru aya jua kiria na andu magutũndia mokaria magatwira nĩ mekorwo magĩtũhe 6,000 jubia hasara mokari magatwira nĩ maratũhe bilioni 150 niki kiraria ni mayo tũraiyũĩ kana nĩ hatũrathiĩ tukahana turora kana tondũ ũrakora nĩ tũrerwo mũno tũbatiĩ gwĩka ũũ tũtironia atĩrĩrĩ tũgwĩka ũũ atĩ tũgĩtinaye maitho njige ũngĩenda kũnyita ngũkũ ĩkagĩrĩtu mbembe na heru mbembe rĩu ũgakĩra rũrigi ngũkũ yakwa yarũma yameria mbembe ũkagucia rũrigi ũkamĩiga ũkamĩruta ũkamĩria caba no ũguo nĩguo ateti acio kana nĩ oka kana nĩ hasũra kana nĩ ũthiĩ ũguo nĩguo makoretwo magĩka nĩ mbembe maratũikĩria mone nyama kuma kũrĩ ithuĩ ũndũ ũrĩa ngĩka nĩ atĩ nĩ gũcanũra Mũkenya ndĩmwĩre ũũ wa mbere ndagatue matua ma mũtongoria ũrĩa arenda nĩ marakara atĩ mũtongoria ngarĩra mũrakaririe nĩ ũndũ wa marakara mau baikia kura nĩgetha ndĩrĩhĩrie wa kerĩ ndingĩenda kũbaikĩria kura mũndũ nĩ gũkena atĩ nĩng'ania nĩ okaga agatwarĩria wega tũkaigua ũguo nĩguo tũrenda kũigua ĩndĩ Mũkenya ndagakũigua ũrĩa arenda kũigua nĩguo ũramwĩra atĩ mũndũ nĩarakorwo ũrenda kũigua ũmwende atĩ ũkenio ũguo no ti idea ngwĩre ũũ ciĩranĩro icio cirerwo turarĩ 2017 turerwo ũhoro wa Big Four nĩ tũrakĩgwo mũndũ wĩna maitho nĩareyonera mũndũ wĩna matũ nĩareiguĩra turarĩ kuo 2013 tũkĩrwo ũhoro wa laptop cia ciana ona ũmũthĩ ũyũ irarĩ kwĩ ciana cithomagĩra rungu rwa mĩtĩ koguo no nginya tũkĩra tuge atĩrĩrĩ hihi no atwĩrĩire ũũ tũkĩrĩrwo rĩ no atwĩrĩire koguo ũyũ arĩ oho hĩndĩ ya kĩranĩro kĩrĩa kĩngĩ na ahotete kũhingia ũndũ ũrĩkũ ngwĩre ũũ ndawagũtarĩga wa gweta hasũra na wagũta kwĩragwo mũtitũ no ũrĩa no nũgũ no cio ciramaa mũtitũ cirathiĩ mũtitũ ũrĩa ũngĩ andũ acio othe nĩ moĩne manakorwo me hamwe koguo nĩ maramenya nĩ karata karĩkũ na macoka hwainĩ mathiaga kũrania atĩrĩrĩ kĩnguru mwanena ũ magatheka magerera kĩnguru mwanena kĩng'etho makaiga no gĩkiraũndi nĩ kĩng'etho koguo kĩnguru ndirĩ kuo gĩũka tũnyitane gakorwo thĩinĩ wa thirikari yaku rĩu no nginya twĩcirie atĩrĩrĩ andũ aya korwo kwĩna ũhotekeku twambe tũmehe iothe tũrehe andũ angĩ ageni tondũ no tũhote kũiyũria atĩrĩrĩ kwa makĩria ma mĩaka 20 more than 20 years andũ aya makoretwo me hau tũkoretwo na Ruto more than 20 years hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister wa agriculture nĩ atwatĩkĩire tondũ na twĩkĩte deputy president wa kahinda ka mĩaka 10 twĩta agenda ya mũyuthi amĩtindĩkĩte nginya tũkoretwo na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akoretwo kuo makĩria ma mĩaka 20 agenda ya mũyuthi amĩtindĩkĩte ĩgakinya ĩto nĩ anjĩra 6,000 rĩ nĩkĩ kĩratũma ndanjĩre atĩ oka Kĩambu nĩekũthondeka kĩganda kĩa marigũ maitho magatigaga kũgũrwo ta icembe ituĩku goko magoka magaturwo magaprocesswo tũkamendia nginya na athĩ cia nanja andũ acio moke matuire atĩrĩrĩ twĩna mĩkorobia ya haci tũramĩthondeka gũkũ tũhotete kũmĩhũthĩra atĩa ĩka create employment kwĩ mũyuthi na mbeca kakinya mũndũ ũgakũnjĩra atĩ nĩakahe ciringi 3,000 nĩ kaba ũnyume 3,000 no ũhe hinya hote nani kwĩyonera mbeca ta iria weyonera tondũ ndakwandĩka mũcara wa milioni 2 ũheage ciringi 3,000 ona niĩ he hinya he kothi ya moko na tũkĩrĩga atĩrĩrĩ thĩna guo mũnene nĩ mũti Kenya na njokere mũrutwo school national schools kana thukuru iria national makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 yacio cigĩtaro kĩa mũti Kenya na no ũtare ũnjĩre mĩrĩhi ũnjĩre cukuru gwĩtwo Mwangi High Kenya High masukuru mau mothe manene makoragwo me thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ gitũ kĩa mũti Kenya no ciana cia gũkũ gwitũ no ngũrie Kamau nĩ ciana ciakwa cigana cithiaga mĩrĩhi
nä ciana ciakwa nä cigana cithiaga cukuru wa Mount High nä ciana cigana ciakwa nä cithiaga cukuru wa Kenya High wakora må yuthi å rä a frustrated må no na å rä a rererwo må no nä må yuthi wa Mount Kenya tondå ciana icio ciathiä national schools cithiaga ciana gå kå kabinä na ti njå no ciana cia Kenya cithiaga ciana kå rä a ikamba-inä nä cio cokaga gå no ciana cia gå kå gä tarå kä a Mount Kenya cithiaga macukuru mau wakora transition yao gå coka gå thä university no marathire na mbere nene no ithuĩ gwitũ thondekaga ka school ka primary taima gũtirĩ gatũra gatarĩ na primary na secondary no anake acio waima secondary ĩyo rĩ no mwanake ũmwe kana ona gũkaga cukuru ya twara university kana college tũyũrie atĩrĩrĩ mũyuthi wa Mount Kenya rĩ tondũ nĩ macukuru rĩ na nĩ anyita ndigiri tikuga nĩ ndi ya mũtũrĩre nĩkĩo marora njohi na kũrĩa kũngĩ twĩcirie ũhoro wa agenda twĩkĩte atĩ twĩta thirikari mĩaka 10 ndĩ Uhuru wa Kenyatta ndatiga TVET cigana thĩinĩ wa sub-county ĩtarĩ na TVET atĩ mũndũ nĩ marĩa aranyitire thimaina kana aranyita ii no mũndũ ũcio ndĩkinyĩte kana mũndũ ũcio no athiĩ Mandera network tondũ nĩ bundi wa moko koguo andũ acio moka gũtwĩrĩra ciĩranĩro nĩ matwĩre twĩna rekondi ciao watwĩkirie atĩa ũturutĩte mwena-inĩ wa democracy ũrũĩrĩire democracy nginya ha ũrũĩrĩire ihoto cia ũmũndũ nginya ha usually nĩgetha ũgakũnjĩra nĩ ũrahingithia atĩ ũgakũnjĩra nĩ ũrahingithia barũ ũgakũnjĩra atĩ gĩthomo gĩa secondary gĩa free tondũ tĩũri cia mũthenya ũcio harĩ kĩũria-inĩ kĩu no nyende kuga ciĩranĩro cikorwo cirĩ nyingĩ mũno ona matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo no harĩ maũndũ tũbataire kũrora mũno atĩ mũtongoria oka nĩ atwĩrĩra nĩ agũtũhe ngiri ithathatũ nĩ atwĩrĩra nĩ agũtwandĩkĩra ciana citũ mawĩra nĩ atwĩrĩra nĩ agũtwakĩra bara reke heane example ya mũtongoria witũ Mwai wa Kibaki celebrataga birthday yake mũthenya wa ira Ngai amũige tondũ Mwai wa Kibaki akĩingĩra harĩa nĩokire akiuga maina agenda yakwa nĩ kwĩna free education na kĩu nĩ kĩndũ gĩteithĩtie mũyuthi mũno tondũ kuma 2002 nĩwonete andũ nĩ mathomire na magĩteithĩka mũno nĩ ũndũ wa that free education tondũ bithi andũ nĩ maigatagwo mũno ona ndanaingatagwo bithi na kĩhinda kĩu kĩa free education nĩ wakinya form 4 free education nĩguo nĩ ĩthiraga ona ndi form 4 o class 8 free education ĩgathira koguo atongoria aya maratwĩra maũndũ manene o toguo Michael auga kwĩna TVET cigana cirĩ thondeke tondũ ũkona development yũkaga through the small engagements na the local people tondũ ũngĩrora kĩndũ ta Uhuru akiuga irathi 10,000 nĩ cibataire gwakwo kuma maingĩrire 2013 nĩ tũbataire gũkorwo magĩtuonia nĩ twakĩte irathi onokorwo nĩ 4,000 kana 5,000 ici 10,000 itingĩakĩkana mwaka ũmwe ĩyo augire kũrĩa Kĩrĩnyaga koguo as a government indo iria mweranĩra nĩ mabataire gũtuonia atĩ nĩ twĩkĩte 1, 2, 3 na involvement ya mũyuthi no nyende gũcokeria ona thirikari ngatho nĩ ũndũ wa indo ta kazi mtaani nĩ yandĩkĩte ayuthi aingĩ mũno in the development ya gũthondeka mabara ĩrĩa thirikari mathondekete kilomita over 10,000 kilometers andũ arĩa marutaga mawĩra macio mũno niĩ ndĩ wĩra-inĩ wakwa wa civil engineering gwaka mabara na manyũmba ayuthi nĩo makoragwo mandĩkĩtwo mũno mabara-inĩ maya tũkĩmaka na no nyende ayuthi a kũrĩa mashinani na nĩ kũrĩ ayuthi aingĩ mũno matakinyagĩrwo nĩ this kind of development ona development ona bara yaga gũthiĩ kwao nĩ mabatara makorwo marĩ part of this national government projects iria cirathiĩ na mbere
tondu agikoro kwina kilomita 10,000 andu agwa kwa iria-ini ni igana moirwo nigetha mathie mathondeke bara ici tondu kuri nginya andu a wira moko to nginya ukorwo na githomo kinene ukorwo mundu wa moko no bara igithondekwo bara kilomita 100 ni ukorwo wandikitwo kindu mieri 6 mieri 8 na yuthi akuria matũra-inĩ kuria mashinani. These are the things matarakinyirwo tondu urakora 90% ya mabara maya na development cigĩthiĩ na mbere andũ arĩa aingĩ mũno nĩ a mataũni-inĩ, especially gũkũ Nairobi, Kiambu na part of Murang'a kidogo. No kuria mashinani nginya kazi mtaani andũ matirĩ na that knowledge atĩ nĩ akuma kũu oke arute wĩra. Na the other thing nĩ tutiguaga atongoria aitũ magĩtwĩra makamboni marĩa mokĩte Kenya, makamboni mokaga maingĩ mũno inania gũka co-invest in the country. No nĩ wonaga the only handũ harĩa ha-investagwo nĩ Nairobi. Ĩngĩ tũkorwo na atongoria magĩũka kũrĩa mashinani, magĩũka kũhoya kũrĩa kura citũ, matwĩre international investors magĩũka kamboni ciao nĩ cigũ-set upwo kũndũ ta Mathĩra. Uge gũkũ nĩ gũgũ-set upwo kamboni ta ya avocados production indo ta icio. Okorwo nĩ kĩndũ ta majani kũrĩa gwitũ, majani gwitũ mendagio na nja na kahũa. We need to have industries, cottage industries. Atĩ akulima aku nĩ makũhota kũnyitanĩra mathondeke cottage industry. Atĩ majani mao nĩ makũmona supermarket, Quickmart, Naivas, nĩ makuona majani mao nĩ marendio. Ndo nginya kahũa gathiĩ na nja nĩgetha gacoke nĩgetha tũkone cia supermarkets. Yes. Na nenda kuongerera second ithano. Ongera kugatiri they have international investors mamagota. Ili wewe mwana barabara. Ande mwana biashara. Tunaona ũhoro wa ũtonga wa bũrũri na kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa GDP na per capita income. No nĩ ũndũ wa mathaa gutia ni. Njuge atĩrĩrĩ thirikari yothe ĩranaguo thĩinĩ wa thĩ. Iziga koragwo system ya capitalism kana koragwo socialist. Atĩ wakora mũtaratara ũrĩa tũkoragia bũrũri ũcio nĩ kĩndũ atĩ gũkora mwaka nĩ gakwa. Na nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ atĩ kana mwaka ti gakwa nĩ gaitũ. Akauga tũngĩrora kũndũ ta kũndũ gũgwĩtwo America, tũrore per capita income kana kĩgĩna kĩrĩa mũndũ ũrĩa mũthĩni mũno aingĩragia thĩinĩ wa mwaka ũcio na tũkompare hanini na ũrĩa gwitũ. Ũkĩrora bũrũri wa US atĩ $6,000 atĩ mũndũ ũrĩa mũthĩni mũno na thoko mahũthũ America ahũthagĩra ciringi mirioni 3 mwaka na mahũthagĩra system ya capitalism. Ũngĩthiĩ kũndũ ta China mahũthagĩra system ya socialism atĩ na mũndũ ũrĩa mũthĩni mũno ahũthagĩra ciringi mirioni ũkĩrora per capita income. Tũkaiga atĩrĩrĩ, koguo ũkora atĩrĩrĩ angĩkorwo mũthĩni ũrĩa kũrĩa US kũringana na mbeca cia Kenya mirioni 6 nĩ kuga hihi nĩgetha wambie kĩganda gĩa gũthondeka thimũ ya America ũrabatara mbeca nyingĩ mũno nĩgetha ũthondekere thimũ ĩyo kũu. No na mũndũ wĩ China thimũ ĩyo arabatara mbeca nini mũno nĩgetha athondeke produce thimũ ĩyo. Na nĩkĩo thimũ kambuni cia Apple ĩrathondekera thimũ ciayo kũndũ gũgwĩtwo China ĩgacoka gũciendia kũrĩa. Kũu rĩ reke scenario ĩrĩa gũkũ Africa ũka gĩtarũ kĩa Kenya tũhũthagĩra capitalism, mũtaratara wa capitalism. Na tũkaiga atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa gĩ gĩakwa nĩ gĩakwa. No hathi mabũrũri mangĩ ta Tanzania kĩrĩa gĩ gĩakwa nĩ gitũ. Macani, kahũa ka East Africa wothe thoko ya Mombatha. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no rĩu rĩ mũndũ wĩ Uganda per capita income yake hihi no tuge nĩ ciringi 100,000 nake mũndũ wĩ Kenya no tuge nĩ hihi kĩndũ ciringi 300 kwĩ mwaka. Wakora atĩrĩ kahũa kwa Uganda ka Ethiopia na Kenya wothe rathorwo thoko Mombatha. No mũgũri rĩ ndekorora economy cia mabũrũri mau. Koguo kilo ĩmwe akamĩgũra na ciringi 100 na mũrĩmi wa Kenya kuma na kilo 1,000 na Uganda kuma na kilo 1,000 na wa Ethiopia kuma na kilo 1,000. Okora mũrĩmi wa Kenya enoke ciringi 1,000 mũndũ wa Uganda enoke ciringi 1,000 na mũndũ wa Ethiopia enoke ciringi 1,000. Okora atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩ Kenya kuma na kilo 1,000 arĩho 1,000 athiĩ kũmunya kahũa. No mũndũ ũrĩa wĩ Uganda arĩho ciringi 1,000 athiĩ nacio Uganda akanginya abroad na mbeca irĩkũ
na mbeca icio arĩcenjia na mbeca ciako tuge atĩrĩrĩ thirikari rĩu no thirikari tũrokĩra yũke ĩrore mũtaratara ũcio akora investor agĩũka rĩ augĩte Kenya no akora per capita itũ na GDP nĩ ciramũ-discourage kwonjorithia thĩinĩ wa bũrũri witũ agathiĩ kũndũ ta Uganda rĩu ũrakora atĩrĩrĩ Uganda matiraka nyũmba na tairo no tairo cithondekeirwo Uganda acoka kwendio Kenya thimiti kambuni cia thimiti nĩ ciũkĩte okorwo cirathiĩ Tanzania toka kugura thimsoga mũgotereria thimiti gũkũ kĩa mũico wakora mũrĩmi akucia matumbĩ atĩ itumbĩ rĩa Uganda rĩkinyĩte thoko wa ngigi na ciringi 250 no itumbĩ turerwo no itumbĩ rĩa mũrĩmi wa Kenya angĩrĩrĩ ciringi 250 ona irio cienyewe ndahotete kũgũrĩra ngũkũ ĩyo no nginya thirikari ikare icirie mũtaratara ũrĩa ĩkũhũthĩra nĩgetha yoe magoti ĩtige kũhinyĩrĩria mũrĩmi wa Kenya na mũikari wa Kenya kawaida. Yes, na sisi turekereire gũtwarwo na tũtigĩtie ndagĩka tanyihĩire ithatũ na rĩrĩa kwa gĩkĩũria kĩũria gĩkĩ ateti magoretwo magĩũka nyambe harĩ nationally na ndĩrona kĩna formation cirafomwo na do they have the youth in mind tondũrona rĩrĩ ANC nĩmebangire hena mũndũ ũraigua kĩaria marebanga mone ha mũno rĩrĩ kĩmagakĩgwĩra na ndikĩũĩ uma wandĩtwo ũyũ nĩkĩmakĩone gwathi ũyũ rĩ tũkagwa mũno he mũndũ ũratigire ndegwatha ici thĩinĩ president nĩ igĩrĩ tũkorwo tũgĩetereire atongoria mena idea ya mũyuthi na mũndũ wa Kenya mind kana makiri hau gũkorwo makĩethera o enyewe na ndika kana mimi mwende nĩ mukimahana sababu tena wale ndio tukiendelea tareke mwe je atongoria cio kuringana ni uria kuri gutiri mukanye kanyaga ikanyiria ringi na gutiri wete maka agitemera uria ungi andũ acio tũmoe makiri ma mĩaka 30 na ũguo na tũtarĩ mawĩra tũciarĩtwo makarĩo hau nĩ atĩa mekire ku make sure nĩ mathinga marima mau ithuĩ ta generation ĩno ya thutha o enyewe nĩo matũthondekagĩra karungu ga thĩna nĩgetha moka tũkamaugĩrĩria magatoe ciringi 200 tũkamugĩrĩria rĩu maũndũ mothe tũcenjetie ũtangiuka mũta na nĩ andũ aiga ona gĩtĩ kĩa president nĩgetha andũ mĩaka 30 bae nĩgĩkĩrwo mũndũ mwanake wĩna kĩoneki wĩna mĩaka 30 no atengerere gĩtĩ kĩu tũgetha rĩrĩ korwo atĩrĩrĩ mũcemanio wa ihara andũ mena ihara mũndũ ũtarĩ njũĩ nĩguo ndangĩũthiĩ nĩguo ranyita atĩ ihara nĩcio ciĩtwo kana andũ arĩa matarĩ magego nĩo metwo mũcemanio na wewe wĩna magego mũcemanio ũcio ndũbatiĩ gũthiĩ tondũ mũrugĩre wa irio wa andũ acio na mũtarukĩre wa kanduga citihanaine rĩu tuge atĩrĩrĩ mũyuthi arabatara mũyuthi mwenzake ũkorwo hau thĩinĩ acio gũtirĩ anjĩra mendo ararĩthi aca gũtirĩ nĩguo ũrĩa ũkĩe basi nawe andũ acio othe nĩ magũka na nĩ magũkora andũ on the ground na no maraenderũka no o ũrĩa ũkaingĩra ta yuthi tũkwenda representation tondũ ona thirikari o ĩrĩa ĩkaingĩra tuone thirikari o ĩrĩa kana mbini ndego icio igĩrĩ o ĩrĩa ĩkaingĩra nĩ ĩbataire gũkorwo na a very big representation ya yuthi na nĩ nyendete kũmoria even if in the Kenyan constitution uko kuhetwo 40% 20 ministries shama CS ona ayuthi togeheo either togana inyai very young people no more change in those ministries nigetha mo yuthi ahote kuonekana ona Kenya kuhota kuruta ke wĩra ũyũ no rĩu tũngĩona cabinet ngima nĩ andũ othe mena nguĩ andũ mathiĩ retire na ngene gũcokio hau nĩ tũkorwo twĩtĩtie mũno na andũ aya maratũkora nĩ tũbataire tũmorie ciũria ici mwaingĩra ayuthie aya matũraga mamugagĩrĩria mamuoyagĩra moko igũrũ na kũmwelcome kwao mũramahe kĩgĩna kĩigana atĩa kĩa representation in your government. That will be the main thing ĩgĩteithia ayuthi in the next government. Exactly, tukite wega ndio mathaa makora nĩ mathirire hakuhĩ gũkorwo kĩrĩa mĩtambo ndĩrĩko tukiena ũhoro he icigo ciake cia mũico kũrĩ aikari kũrĩ aikari kũrĩa mwena wa Mathira na kũrĩa mwena wa Mamu thĩinĩ wa siku 30 tukorwo tukirĩkĩrĩria nyambe njoe Mwangi ũyũ nyambe ngeithie aikari othe a Mamu ndio gĩtoka nyerera mũgiri wa nyumba 10 tũtengera wĩra mwega mũno
ndogo to mundu wa Ngai niguo tumwitaga andu acio othe yuthi othe aidi kanitha wa aidi aikari othe kanitha wa Wanda Staff na Church na makanitha mothe maria mekuri nyaga ndimageririe no njoke ndimere inde ndiki na kwiragwo mwaka wa hiti ndoga na gorigi ndiye ndime ikosenge kuiruri ndeyumiriti ndiramuhoya wira wa kuma represent thini wa giti kia MCA mwaka turorete wa 2022. Wow. Yes. Anaika ya koya iriaine ni andu nyendete muno na ni andu tukwetwo nao kahinda tukwetwo nao maharambĩ-inĩ na gũthikĩrĩria mathĩna marĩa mangĩenda ndĩmatware mbere na kĩndũ ingĩmoria no kĩndũ gĩtarĩ thogora no ngoro kĩu no kĩo angĩgũra na nĩ njũĩ andũ iria-inĩ nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe nao na no nyende kũmoria mwaka ũyũ wa 2022 reke tũtikarore ciama mũno reke tũrore mũndũ ũrĩa ũngĩũka kũmateithia na kũrutithania wĩra nao hamwe haha kwa haha koguo kuma kũrĩ itoto gwĩkũrũka nginya ũkamunyaka nginya ũkamboco mwata icio nĩmo matũra marĩa marĩ iria-inĩ kũrĩa mathĩna na nĩ mũkwenda mũcere kũ mũkwenda mũke yes gĩcũhĩrĩka ũcio mwanya mũno mwĩrore gĩkuti Nancy nyagakĩjĩra kũrĩ kuma kũrĩa mwena wa Meru nĩaragĩtũrĩra mũno mũro wa pipeline agakĩjĩra akĩrĩ thĩinĩ mũno Evans Love nake agakĩjĩra akĩrĩ o mĩtambo-inĩ makĩria na rĩu ndũmĩrĩri ciakwa cihũrĩra kuo nĩ nyingĩ ndiramenya kũrĩa ciakorwo cikĩhithĩra no korwo gũkorwo akĩrĩkĩrĩria hau tondũ yakĩrũgĩirwo mathaa makwa nĩ mathirire piũ korwo nginya hau na mũrori wakwa TV rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcemania haha mũthenya wa rũciũ gũcokeria ngatho kũrĩ na kũrathime kũririkanĩrwo magaramenya kũmatha matha ũkĩmenye kũramata na waramata ũkĩigana kũrwo cimũrigainie nake ikarĩtĩte atindi atĩa nĩ amu tũragĩikara mahinda maritũ ũgĩikara ũkĩmenyaga ũcio ũngĩ akĩhana atĩa nĩ amu ũguo no gũtuĩka tũgũteithania tutũre twĩna thayũ na tutũre mahinda maraihu he mũndũ aranjĩrĩire wakuo nĩ wora ũrĩwega gũkorwo ũgĩikara tũgĩikara gũkũ thĩ na tũkenere matunda marĩa makĩrĩ gũkũ thĩ na cio mwanya Ngai akwende na akũrathime ũteithie wega ta Kamau wa Mwangi.